Murio wa president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta niwe John Jomo ni ahonoketio ni igoti gutunywa kana gukanjirwo marua ma micinga yake ni thirikari. Agikinyaniria itua riri mucirithania wa igoti inene Jairus Ga augite kihoto kia Jomo gia gigatiba kiahota kwagararwo agitunywa micinga iyo mbere ya ciira uria andikithite igoti ni uthikiririo na utuithanio. Rĩu Ga nĩ athanĩte Jomo akorwo andĩkithĩtie ciira wake na akamenyithia wabici ya mũnene wa watho hamwe na mwandĩkithia wa micinga gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja ciũkĩte nĩguo nao macokie macokio mao mbere ya ciira ũyũ ũthikĩrĩirio tarĩki 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Kũringana na maratathi ma igoti, Jomo orĩtie igoti rĩrũgamia honge ici cia thirikari kũmũtunya micinga yake hatarĩ gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ watho wa matharaita gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Firearms Act. Why all this? Intimidate a 90-year-old woman. Intimidate children. Right? If it is me you want, but come and tell us what you want. Jomo niongereire kuga akoretwo na micinga iyo kwa ihinda na ndarĩ akorwo mĩhũthĩrĩte ũrĩa gũtagĩrĩire na rĩu arĩ na haha thirikari yahota kũhũthĩra gĩthũri kũmũtunya kuona ona ndanaheo mweke wa gwĩtarĩria kana gĩtũmi gĩa gũkanjĩrwo marũa mayo. Nyũmba ya President Uhuru yambĩrĩirie gũthagathagio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa maabitha a borithi mekinyirie mũciĩ kwa Jomo makĩendaneane micinga iyo no akĩrega ũndũ ũrĩa wacũngĩrire President Uhuru kwĩyumĩria na gũkũmithia gĩko kĩu. To you who think you can intimidate an old woman so that you intimidate me, who you think you can intimidate children and grandchildren so you can intimidate. If you want me, come, here I am. Sijaenda pahali. Kũringana na ndũmĩrĩri yacokire kũrekererio nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki, borithi nĩ maahithũkĩire mĩciĩ ĩtatũ mwena wa Karen gũkũ Nairobi na makĩnyita micinga 23 ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ yahũthagĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.